Ngai nĩwe wĩna wathani. Thĩ ĩno tũtũraga ĩthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ marĩa tũtangĩhota kũgirĩrĩria. Maũndũ ta ithingithia, huho, mĩaki ĩrĩa mĩnene, tũtegũtara maũndũ marĩa marehagwo nĩ andũ ta mbara cia thĩ, kũnyita ciana na kũhũthĩra indo cia gũthũkia hakiri cia mũndũ. Na nĩ harĩ marĩa twĩcagũragĩra mũtũrĩre-inĩ. Mamwe marĩa macenjagia mũtũrĩre witũ hihi ũru mũno na ciũria ta korwo kana hihi igathiĩ na mbere. Ngai hihi nowe ũtongoretie? Kana hihi nowe wombire indo ciothe na agĩtũma maũndũ mahane ũrĩa mahana ona akĩonaga ti mega harĩ ithuĩ? Bibilia ĩratwĩra atĩ Ngai nĩwe mũnene na nĩ arĩ hinya gũkĩra indo ciothe, na ĩno nĩ njĩra ya ũrĩa arĩ mũhoti maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ma gũtirĩ ũndũ atonaga ona maũndũ matũritũhĩra. Maandĩko maroiga Aefeso 1:11, maũndũ mothe mekagwo kũringana na wendi na itua rĩa Ngai. Ngai nĩatũthurire tũtuĩke andũ ake twĩ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa kwenda gwake, o ta ũrĩa aatuĩte gwĩka kuuma o kĩambĩrĩria. Ta rekei tũrore harĩa twagwĩrĩire. Maũndũ maya ma mũtũrĩre nĩ moimĩrĩra ma kũgũa kwa mũmũndũ. Kĩambĩrĩria 3. O rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie mũgũnda-inĩ, noguo matiganĩirio nĩ Ngai. Mehia nĩmo maũndũ maya tũrona. Kĩambĩrĩria 3:9. No Mwathani Ngai agĩĩta mũndũ mũrũme ũcio, akĩmũũria atĩrĩ, Wĩ ha? Isaia 59:2. No rĩrĩ, mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai wanyu, mehia manyu nĩmo matũmĩte Ngai amwĩhithe, akaaga kũmũigua mwamũhoya. Nĩkĩo gĩtũmi kĩnene twagĩrĩirwo nĩ gũcaria njĩra ya ihũndũkĩro kũrĩ Ngai, nĩguo tũtwarane nake, tũcokie ũiguithanio witũ nake ũrĩa atũmbĩire. Na Ngai nĩatũhete njĩra ya gũtũcokia mũciĩ tũgerete harĩ Mũriũ Jesũ Kristo. Ũnene wa Ngai witũ na matua ma mũndũ, na haha nĩ mũndũ wĩtuagĩra, nĩ ta barabara igĩrĩ itwaranĩte na itirĩ handũ ingĩnyitanĩra tũngĩrora na ũmũndũ. Maya nĩmo maũndũ ma hitho marĩa tũrerwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 29:29. Atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mamwe Mwathani Ngai witũ aigĩte hitho-inĩ, no nĩaguũrĩtie watho wake, nĩguo ithuĩ na njiarwa ciitũ tũtũũre tũwathĩkagĩra. Mahinda mangĩ no tuone guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ na tuone wega wake, na nĩ arĩ na njĩra cia kwĩyonania tũngĩtwarana nake. Hatikĩagĩrĩire kuga atĩ Ngai nĩwe wĩtĩkagĩria maũndũ mothe, nginya ona mehia. Ũndũ o wothe ũkoragwo wĩ moko-inĩ make. No ũguo ti kuga atĩ nĩwe ũtũmaga mekĩke. Ũngĩkorwo wĩ mũciari wĩroreire ciana ciaku, no ũkirĩre mwana agĩthiĩ gũcora rũthingo na ũcoke ũmũkĩrĩre arĩkia gũcora na gũthũkia rũthingo atĩ nĩguo ũmũrute? Ngai ena maũndũ maritũ marĩa angĩka akĩrutaga wĩra nginya ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte andũ na iũndũ. Mwana ehagia arĩ o wiki na noguo ona ithuĩ twĩkaga mũtũrĩre-inĩ. Mũciari ena hinya wa watho na noguo ona Ngai atariĩ, no ena hinya wa maũndũ mothe. Bibilia ĩroiga atĩa? Ta rekei tuone ũnene na hinya wake. Isaia 46:9-11. Ririkanai maũndũ marĩa maatuĩkire tene, amu niĩ no niĩ nyiki Ngai, na gũtirĩ ũngĩ thengia niĩ, no niĩ nyiki Ngai, na gũtirĩ ũngĩ tũhaanaine nake. O kĩambĩrĩria-inĩ nĩndamenyithanirie ũrĩa maũndũ makaarĩkĩrĩra, na kabere mũno ngĩmenyithania maũndũ marĩa merekeire gũũka. Ngakiuga atĩ mũbango wakwa no mũhaka ũhinge, na ũrĩa wothe nduĩte kũhingia nĩngũũhingia. Nĩndĩreta mũndũ ũmwe mwena wa irathĩro, na arĩomokanagĩra o ta nderi. Ekuuma bũrũri wa kũraya oke ahingie mũbango wakwa. Niĩ nĩ niĩ njugĩte ũguo, na nĩngũũhingia. Ĩ namo mahoya? Wa mbere, no mũhaka tũmenye atĩ Ngai nĩwe mwene watho wa harĩa ũkumĩrĩra na ũkũgerera ha, nginya ona mahoya. Rĩrĩa tũkũhoya, tũingagĩra thĩ ya kĩroho tũkĩrũa na maroho. Aefeso 6:12. Nĩ amu tũtirarũa na andũ, no tũrarũa na monene, mahinya, aathani a nduma a gũkũ thĩ, o na mbũtũ cia maroho marĩa moru kũrĩa igũrũ. Agatwĩta tũkorwo mũbango-inĩ wake wa ithuĩ kũiguithania thĩ nake. Akorinitho wa kerĩ 5:19. Kwoguo ahũthĩrĩte Kristo, Ngai nĩ aaiguithanirie andũ othe nake we mwene atekũmatarĩra mehia mao, na agĩtwĩhokera wĩra ũyũ wa kũmaiguithania nake. Wĩra witũ wothe wagĩrĩirwo wĩ wa gũtũmwo tũrute wĩra tũcangararĩte twerekeirie andũ kwĩ Ngai. Mathayo 5:16. Ũguo noguo o na inyuĩ, ũtheri wanyu wagĩrĩirwo nĩ gũtheragĩra andũ, nĩ getha monage ciĩko cianyu njega, na magoocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ngai ena mĩbango mĩnene na no ĩkorwo na nĩ ĩkĩkaga ĩ ya gwĩta mũndũ kuma kũraihu eke kwenda gwake. Ĩ gũcagũra maũndũ moru? Gũtirĩ ũmwe witũ ũtarĩ watua matua moru mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na nĩma matua mangĩ marĩ moru makĩria. No Ngai nĩ mũnene mũno kũrĩ ũrĩa tũngĩciria na aroiga Aroma 8:28. Ningĩ nĩtũĩ atĩ maũndũ mothe nĩmathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kũrĩ othe arĩa mendete Ngai kũna. Mĩbango ya Ngai kũrĩ ithuĩ ti gũkorwo tũtarĩ arwaru, tũrĩ atongu na mbeca na indo, kana gũikaraga tũkenete, ona gũtuĩka no tũheo maya mothe. Wendo wake nĩ tũhanane na Mũriũ. Aroma 8:29. Nĩgũkorwo arĩa Ngai aathurire o tene, nĩamaamũrire mahaanane na Mũrũwe, nĩgeetha Mũrũwe atuĩke irigithathi harĩ ciana nyingĩ cia Ithe ũmwe. Tũmwambararagie. Akorinitho wa mbere 6:19-20. Kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu, o ũrĩa mũheetwo nĩ Ngai? Inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene, mũrĩ a Ngai. Mwagũrirwo goro, nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgoocithia Ngai. Na tũmũkenagie. Thaburi 37:4. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩarĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩĩriragĩria. Mũthikĩrĩria rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ.